Kureka kwa waki wa reri ya kiriu iria irigirirwo gukorwo ikirugurio tariki 31 mweri uyu niguo gukorwo gukihingura mieke mingi ya mawira hamwe na gucokia thi thogora wa ukui kuma Nairobi guthie gicua-ini. Kuringana na Minister wa ukui James Macharia, reri ino na iria niyo nene muno thiini wa gitaru kia Afrika ya irathiro na ya gatagati igukorwo ikihingura mieke ya mawira kuri makiria ma andu 5,000. You see along the way already the kind of industries which have come up. For example, in a place called Kathekani, we are producing sleepers, which are used for laying the railway. Those have been built by Kenyans, young men and women, the youth. About 5,000 of those youths are stationed in one place in Kathekani. Then if you go to a place called Emari as well, the same thing. And the big thing about this is that these factories will not just serve Kenya and SGR Kenya. It will serve the other countries which are about to start their own SGR projects. Mugithi uyu urikoragwo gikuwa ng'endo igiri o muthenya kuma guku Nairobi nginya gicua-ini na thutha ucio gucokereria nginya Nairobi kuria Macharia ugite no ucenjie kuringana na uingi wa athii. Oho Macharia augite thirikari ni igurite makumbi 40 kuma bũrũri wa China niguo gutigirira gutire na thina wa ukui. I think that most Kenyans will benefit. We shall increase the trains according to the demand. We are bringing more coaches. So far we have ordered about 40 coaches from China, and therefore subject to demand we shall be able to bring a lot more people to Nairobi and vice versa to Mombasa. Ciĩgiĩ marĩhi, Macharia ugite athii ni maroretwo kimuhuko na njĩra nene kuria marĩrĩhaga thogora wa thĩ ũkĩringithanio na marĩhi marĩa ngari ikoragwo ikĩrĩhia. My expectation is that the cost and the time will be halved, will be 50%. Both the time for travel and the cost should be 50%. That's our expectation. Reri ĩno ithondeketwo na njĩra ĩrĩa ĩrahotithia mũgithi gũkorwo gĩthiĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ na thibidi ya 120 harĩ o kilomita ithaa-inĩ rĩmwe na kũmĩhotithia kũhũthĩra mathaa 3.5 kuma Nairobi nginya Mombasa. Thabarĩ ĩrĩa nĩ ya kilomita 609. Icukĩro nene iria mũgithi ũyũ ũrĩkoragwo kĩrũgama ni hamwe na Mombasa, Mariakani, Maisenyi, Voi, Mtito Adei, Kibwezi, Makindo, Emali, Athi River, Syokimau na marigĩrĩrio Nairobi. Kũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ gĩkeno kĩnene thutha wa Wanjiku gukorwo akĩhũthĩrio ũkui na kũbacĩrĩrwo kĩmũhuko. Kũrĩka gwa tabarĩra ya SGR nĩ imwe ya tabarĩra nene ĩrĩa thirikari ya Jubilee ĩngĩtĩĩra gũkorwo ĩkĩinĩkĩrĩria. Wa maitho ti wa rũthiomi nĩ weyonera kĩrĩa watigaria no kũhutia ũndũ ũrĩa ũngĩhoteka na njĩra ya kwĩgatĩra tigiti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.